Ndakunyita ugeni mwiroreri wa tabarira twendete ya menya kihoto giaku haha niho twigiagira no menyo wothe wa kiwatho na ningi tukagia na mawakiri magatuhekerera mategutulihia ona ndururu ni turikaniire ati no twaranirie kuhitukira SMS number 22488 muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukirora imwe cia ciuria irio koretwo gitutumira na nigetha onawe uhote gukorwo giithiranirwo ni ndeto uria kwagiriire na aria megututirithia ndeto-ini iyo ti angi ni wakiri DK Githinji horo waku wakiri ni ngatho muno ni gutugenera undu muno wakiri Purity Mureithi wakiri wi muhoro ndi muhoro wa ithera ni ngatho muno ni gutugenera na tondu ya mundu umwe thiagirwo gutukani gikeno na makiria komukira agenire marikitie gutugenera thiini wa studio cia Inoro TV muri ahoro igithia imwiroreri amenye ni murikitie gwikinyia ni ngatho muno na ni ngukorwo ngigutereva njitagwo Waithira Muithirania na kiuria kiria tukurora kia mbere ni njitagwo Wainaina ndi wa kuma na nyuki ta njuriria wakiri DK atiriri capital gain ni kuga atia wakiri DK ungigura mugunda umuthi ugure mugunda ciringi 100,000 ucoke uige na ndukao develop na ndugeke undu ona omwe thutha wa miaka reke tutie kuga 100,000 kituge kindu milioni 3 ugure milioni 3 ni ngumira kirege tumajeje figeo ucoke mugunda ucio wendie milioni 5 ri ithi nduya faita ya milioni 2 faita ya milioni 2 ri ni income na income yo na kiruga ya migunda itagwo capital gain to no wekirire capital haria ni ekatia milioni icio 2 ri ni ufatie kurengwo 5% kana ciringi 100,000 rimwe haya mugunda o wothe uri thi wa milioni 3 tiru ungigura 100,000 rimwe wendie 500,000 iyo capital gain ni ya kindu gitagwo nil return iyo ndiri kindu irehagio twanyitana haya mugunda wothe ukiritie milioni 3 ungigura na mugunda ucio korwo ni wana kuwicagi-ini nduri matauni-ini na mugunda ucio korwo ndukinyite eka 50 mugunda ucio ndikaga atia ndukoragwo na capital gains ungigura mucie na mucie ni waku wa guikara tondu tukiri micii ya guikara ucoke ukorwo urendia ukiendia mucie waku wa guikara na ukorwo mucie ucio ni wikarite makiria ya miaka 3 thirikari ni roraga kona ungikona urendia mucie ucio ri no ukorirwo urendia mucie ucio tondu wina gathina kana ukorwo urendia ni undu wa undu ki uguo no ko hindi mundu winake murwaru kana undu wa muthemba ta ucio wiko wikarite miaka 3 na wona ni mucicio niki ni residential nyamu yo de attractaga ki de attractaga capital gain no capital gain yarehirwo nigetha ni undu wa andu aria na yarehirwo muno ni undu wa kambuni iria ciukite nyingi cia migunda mundu akagura mugunda na agaka na ageka atia na maundu macio mothe capital gain igitarwo uguo ndoga wendetie milioni ugurite milioni 3 no kendia milioni 5 ni kuri maundu maingi mundu aroraga capital gain no ko wagurite gikia milioni 3 na kira gitumite ikinye milioni 10 ri ni wakite ki ni wakite nyumba riu rawendia we nyumba ugithi gutarirwo capital gain iyo ri no nginya weherie ni warihire agent uro wagucaririe gwika atia ni warihire wakiri itiguo haya ni wake new development icio ciothe ri ucirute hare he milioni cigana he milioni iria 7 na ungithie kwi mundu uyu uhoro wa capital gains na mundu uyu uhoro wa taxes wiritio kuriha between milioni 3 na milioni 10 milioni 7 itiguo 5% ni kindu 350 no cieherio nginya woni urahe kindu ta 10,000 tondu capital gains presupposaga nduri kindu ikite mugondo ucio na nduri ngarama ingi waneka atia wana huthira ugurine wa mugondo ucio uguo iyo niyo itagwo capital gain ni gain ya faida iria ugite kuma wa kudeal na indo cia kudeal na migunda. Thank you. Muriega inyuĩ mwe studio muriega thank you ni twageithika ni ngwendaga kumenya atiriri ni makinya mariku mundu oyagirwo angiaga kuriha magoti wakiri Purity igoti turaugire rihagwo ni compulsory koguo na rihagwo ni thirikari na hindi ria mundu wagire gukorwo akiriha igoti agakuriha igoti watho uria uthondeketwo thiini wa bururi no ukoragwo wikirite tukindu twitaga fines na penalties uhoro wa kwaga kuriha igoti ntoke kindu kia mbere
tuge ta igoti riu ria mundu wandikitwo ni employee. Employer wake ure mwandiki ena uigiriku wa kuhota kurenga tax yake ria itagwo pay as you earn. Iyo igoti riu ria pay as you earn ri o mwandiki angirega kuriruta kuririha ri ni ahuragwo penalty ya 20%. Ni kuri magoti mangi turihaga ta stamp duty. Stamp duty ni hindi turathi kugura mugunda. No he kindu gyakuragura ti mugunda no kana ni nyumba. Ndocio ya kuriha thogora hindi murathogorana ura guthia na mbere ni atiriri. Hindi ndacero ngoro hetwo thiku ta 30 kuriha stamp duty ni thirikari. Hindi ndaga kumiriha thini wa thiku icio 30 ri ni thia ngahuro penalty ya assessment gacoke documents icio ringi cika assesswo tondu ndaceirwo kuriha thirikari. Thirikari yagire gukorwo ikiungania mbeca icio thutha wa thiku 30. Ona ningi ona capital gains nayo yagire gukorwo kirihwo thutha thiku 30. Hindi wathia na no income wagire kuriha within 30 days. Ria wara kuriha ukahuro penalty na penalty irihagwo quarterly thutha wa mieri 3 maka assess makamiganania ukongererwo kona ringi ngurihaga stamp duty ya 60,000 ukora ringi ndongererwo na kindu hakwe 15,000 kana 10,000. Koguo ni kuri penalty na cikoragwo cia kukwira atiriri wikire hinya na wikire bidii yaku ya wikatia ya kuriha igoti ria thirikari. Kawa kuriha ni magukuhura penalty. Na kioho ni ukoragwo na kioho he andu mahagwo miaka 3 kana ukaheo nginya kioho kia na fine ya undu umwe. Koguo ni kindu kiega mundu amenye hari ari hindi waheo igoti riha igoti riu ni tondu wa penalties. Humbuta kairia mai hau tucokererie kahinda gatari kuraya mwiroreri horero haha.